Nĩ gĩkundi kĩna history nene mũno ya bũrũri wa Kenya, tondũ nĩo monete na maitho na makandĩkĩra andũ na makonania matelevision-inĩ amwe gũkũ na television Kenya ndĩambĩrĩirie na makandĩka mohoro. Koguo nĩ andũ monire, koguo nĩ andũ marĩ na history ya bũrũri macemanĩtie gĩkundi-inĩ ta gĩkĩ, nĩ andũ makenanĩire na tũgacokeria Ngai ngatho. The media gurus, the people who shaped the media from the 60s, 70s, 80s, 90s until today, some of the household names, the people that a lot of you used to listen to, but never got to see. Na hivyo nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Tũrĩ athuri na atumia arĩa matangathaga nyenda nyingĩ ciothe cia ũtangathi. Tũrĩ ithuothe tũkĩte haha ũguo gũcokania meciria, tũkarora kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na kũrĩa tũrathiĩ. 1982 ambapo nilichukuliwa nyumbani kwangu, nilikuwa nikiishi katika nyumba za serikali na wanajeshi wa 82 Air Force, wanajeshi wa hewa wameniwekelea bunduki hapa, wakanambia we are going with you to broadcasting house, mwende ukatangaza kwamba serikali ya Moi imepinduliwa. Niyo naambĩrĩria wĩra wa press 1974 twarigwo nathiĩ KMC, ndiko natumirwe kwandĩkĩra president wa mbere Jomo Kenyatta. Akua 1978 Moi agĩũka, president Moi ngĩmwandĩkĩra mĩaka 24 na nuthu. Moi arĩkia gũkua 2020 ngĩrutĩra mwaka ũmwe